Yes. Eka ruboka inagote ni atiriri. Maria motheme ekagero ndumaini iria nene. Mwathani ni aka magura ni iria ukai. Eke mwahitha ni mabebeini. Tano maundu mega. Ni maundu tura. Nakurora wagiriru. Ni wagiriru andu bici tura. Jambo sana. Wiro urathi na mbere atia. Ni wagirite muno. Niguo. Bebe turakiona. Niguo be Gen Z ni cirete kira kurima. Gen Z wako dali dali. Yes. Makuo na makamenya wi kuo. Thank you. Asante reketwaria na chairman. Tumenye uri agoguikara. Bona chairman kwenda wabi ugeithie mwiroreri no tunyiti ogeni theini wa Wambugu ETC na wira mwega uri amuraruta. Thank you bona committee. Yes. Ni nitware kwa ni Sam Kimani. Ni ni chairman wa Wambugu stakeholders forum. Ile fanga gagithomo kia guku Wambugu o mwaka o mwaka arimi othe au a mahiyo a bebe a mboga. Na kidogo the murimi yarimaga tenyo umuthi riria turugamite ndirona bebe ici thutha witu na ciekirite guikira bebe turenda kumenya atiriri bebe to bebe tutaririe bebe ici cikoro ci classify tu na njire iriku ni uhoro wa mabebe to bebe na bebe ti undu umwe na mimerere ngiturimaga tondu bebe ni kuri bebe irimagwo kundu kuria kugu kuria kwina buranini ni kuri bebe irimagwo icunji iria cia gatagatiini iria twitaga mid altitude na ni kuri bebe cia high altitude mugunda uyu ni tuhandite bebe cia mithemba iyo yothe na toguo wiki ni kuri bebe ikoragwo iri njega muno na urimi wa mahiu ta cia foda ungitugota uthondeke foda ya ngombe na ni kuri ingi cikoragwo ci njega muno na na kuhihia na ni kuri ingi njega muno na mutu maundu macio mothe na bebe cia mithemba iyo yothe ni tuihandite guku tondu twina makambuni makiria maigana rimwe ria 20 maria mahandite indo cia guku na ta bebe cikindi turi na kambuni makaria ma 20 na o kambuni ni ina variety cingikinyoka o variety mugwanja guthii na iguru koguo turaririria uhoro wa varieties hakuhigana rimwe cihandite guku nigetha murimi o murimi atuike ni ateithika riria twagweta ati kwi bebe ya guthii guthondeka silage na kwi bebe ya kwendio I bebe yenyewe hii no twende gutaukwa atiriri ngurani ino muhotaga atia kumenya ino ni njega muno ni undu wa mundu ura wina mahiu na mundu urariithia nake uyu ni bebe njega ino ukurie I bebe ya gukagetha nigetha ikuhe bebe itasirio rĩu rĩ wĩra ũcio wambagĩrĩria kũraihu mũno kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga breeding tondũ ũcio nĩwo ũtuaga itua rĩa atĩ ndĩra breed bebe ya gũkanahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ no wona cioka kũrĩ ithuĩ rĩ na ithuĩ tũgacikagua tondũ bebe ya mahuti ma silage rĩ no mũhaka ĩkorwo ĩna mahuti maingĩ na ĩkorwo ĩna mĩcakwe mĩtungu na nĩgetha ĩkahota gũkorwo ĩgĩthondeka silage njega haya nĩ kũrĩ nacio ici ingĩ cia gũthandũra kana cia kũhĩhio kana maũndũ macio no mũhaka ĩkorwo ĩna cukari nĩgetha mũrĩmi ĩhote kũhĩhĩ kana kũrĩka nĩ mũndũ ũrenda ĩitha mĩtungo kana ũrenda kũhĩhia toguo wiki nĩ kũrĩ ningĩ andũ angĩ mendaga cia gũthandũra harĩ bebe ũngĩmĩrora bwana kĩmiti niĩ ndakorire cũcũ akĩrĩma bebe na ngĩciria ndĩ mũndũ mũgĩ mũno ngagĩciria nĩ njũĩ bebe no hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kwambĩrĩria gũtuĩria na gũtonyana na ũhoro wa ũrĩmi wa bebe rĩ nĩguo ndamenyire bebe ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ bebe twĩtaga flint ĩrĩa ĩihũrĩte wega thanda ĩihũrĩte wega bebe ĩyo ĩihũrĩte thanda wega rĩ ĩkoragwo ĩna ũritũ na ndĩkoragwo ĩna mũcamo ĩna cukari koguo rĩu rĩ na nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo ĩkoragwo ĩhonderete haha igũrũ ũngĩũnũra bebe nĩ ũkuona thanda ci mondokete ĩyo mondokete rĩ ndĩkoragwo na ũritũ mũingĩ na bebe ĩyo rĩngĩ ona nĩ mũgũthumbũrana mũno na mbũca maũndũ-inĩ ta macio rĩu koguo rĩu rĩ ũgakora andũ arĩa maragetha marathĩa bebe rĩ mendaga bebe ĩrĩa ĩihũrĩte tondũ bebe ĩyo still nĩ ĩrĩ na ũritũ na bebe ĩrĩa ĩna ũritũ nĩ ĩrĩ mũtu mũingĩ bebe ĩrĩa ĩdent ĩrĩa ĩkoragwo na nguba ĩkoragwo ĩmondokete ĩkoragwo ĩhũthũ na ĩkoragwo na mũtu mũnini kwaũndũ ũcio rĩu rĩ ona andũ a gũthĩa rĩ matingĩmenda mũno nayo ĩyo rĩu ĩmondokete rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno kũrĩ mũrĩmi wa mahiũ tondũ nao nyingĩ ciacio nĩ irĩ mahuti maingĩ na nĩ iciaraga mabebe manene ona kĩbebe thanda yo nyene rĩ ĩkoragwo ĩ ndungu koguo harĩ mũrĩmi wa mahiũ rĩ ĩyo nĩ ĩkũmwagĩrĩra mũno cũcũ ngĩririkana hĩndĩ ya tene kana ona nginya thikũ ici nĩ ũgũthiĩ gwa cũcũ ũgakora acurĩtie bebe kũrĩa riko-inĩ rĩngĩhũrwo nĩ ndogo na ingĩ ekĩraga ikũmbĩ-inĩ ũgakora ikũmbĩ nĩ ta magemio hihi njĩra ĩyo no njĩra njega ya gũkorwo mũndũ agĩetha mbegũ ya gũkahanda kĩmera gĩkĩ gĩũkĩte ũndũ ũcio bwana kĩmiti nĩ ũkoretwo nĩ warĩ kuo na rĩu ũrĩ o kuo
ona ni ndigukwira gwitu ni kuna ni nyoraga rimi magiko maundu macio kugo ti ndeto itari kuora heana na murimi uri uratu irorera ri onake no aririti na ndeto icio no riu ri tugaga atiriri bebe icio iturutaga mugunda icio tugethaga mugunda icio ni irio icio ti mbegu no ta inbreeding ureka hari bebe uguthi uthuketie breed uthuketie breed mwebere aciaraga mushako wa piti imwe ikaumaria na guciara mushako wa ijigiri tondu urathio ugicokagia uguo ni wega murimi amenye atiriri ati bebe cia iria tuikagira bagitini ni kuri rugano aru maheanaga ati bebe cia iria tumendagiria kana iria ciendagio matukaini cia kuhanda ri ati ithanduragwo muico na muico uyungi ya gatagati ni othaka ikahakwo ndawe gakatia egekirira tathie gwakwendio ucio ti uhoro wa ma bebe ni iciarithanagio bebe yanga na bebe ya njamba na hihi maundu macio no tuhote gutariria muno murimi ehakwitwirake mugunda tondu tuhandaga ni hari bebe ci pollen nyingi muno tuhandaga raini itungihanda raini imwe no kaingi handogo raini igiri cia njamba na igiri na inya cia nga ugacoka hindiria irikinya kuruta kiongo ugatinia mithuka yothe ya bebe cia nga nigetha mututu uria umbaga kuria mwithukaini ri uthie upollinate bebe cia nga bebe ici cia nga cia pollinate guri nicio tukuraga tugathandurira murimi tukamurehere cicia hybrid no ino ya njamba iria yarutire mukuyu tondu nao ni yapolinatire iyo yothe tumiendagiria andu akwendia thoko kuria cirio koguo riu ri bebe ici ni kuri ni wi na nigetha ugie na bebe ya hybrid ni ukoragwo uthiete through process ya kumithondeka not less than 10 years uhinda taria miaka 10 ugikagia na hybrid imwe riria ndwona korwo tukihanda bebe ithu tukoragwo tukihanda bebe ithatu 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 no riu ndirona uhandite gabebe kamwe tatu taririe hihi haha naho waguo atia githomo giki kieru nakio tugigibuata atia ngohoya mami akorwo agithikiriria tondu riri turari na miari iyo nake ta ciumia igiri thuru tondu ona gwitu ninguthie ngakora rigi handitwo bebe cigana no wana wathie korora mugunda ugakora ciahandwo iria ithatu kamwe ni konjega tikorwo kindu na murimi wothe no wathie gwaka mugunda na rore one kau kamwe gatirigiru gaciaraga ici ingi igiri gaciara twana twiri ni kuruta ta ikwendaga guciara igiri no ikaruta kamwe igacoka gakangi gakahuna na ona gakangi gatingeneneha no riu ungirora bebe ici citu ri ni ukora ni iraciara bebe igiri wega muno niki tondu haria thi hatiri na macindano ma irio hatiri na macindano ma irio irio bebe iyo iikaritie iiki iraria iiki nikio twendithagiriria murimi aha kaba uhande utumanie uhande fiti imwe imwe kuma bebe nginya iria ingi gukira uhande fiti igiri tondu kemiti hau the hau bebe icio igiri irugamite ri ni haroira no hau gatagati kuma bebe iyo nginya iria ingi githe to haroira maaĩ macio marathiĩ ku githe to kura marora riu ri korwo bebe imwe mieheririe haria umiige hau gatagati ri githe ringiranyua mayo na indu ingikanyua mayo ukagia na bebe nene no riu ucigire haha itharane na maaĩ marĩa mangĩ nĩ kũra marora nĩkĩo tukaga atĩrĩrĩ mũrĩmi nĩ ahande bebe ĩmwe ĩmwe o irima rĩkorwo na bebe ĩno ĩmwe twĩ thĩinĩ wa kĩmundi kĩhũĩ kĩmundi kĩhũĩ gĩaikara ũguo waga kũmagweta mahota gũcemania nawe barabara makwĩre reject hihi have you incorporated the young generation thĩinĩ wa ũndũ ũyũ thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ na thĩinĩ wa mĩbango yanyu ya gũkorwo mũkĩenderea gũbanga Wambugu ATC kana kĩonanio gĩkĩ kĩa ũrĩmi thengi mũno thĩinĩ wa management ya mũgũnda ũyũ rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa tũrabanga ithomo ici rĩ nĩ tũrĩ gakurubu kanini tũĩtaga secretariate no nĩ tũrĩ rĩu stakeholders ũngĩũka mũcemanio-inĩ witũ rĩ nĩ tũkoragwo twĩna stakeholders kuma igana rĩmwe gũthiĩ na igũrũ marĩa mokaga na ũngĩrora andũ acio othe nĩ mbeũ njĩthĩ wĩra ũcio wĩra mũbango ũyũ wothe kĩrĩa tũreka ithuĩ no kũmonia njĩra no ideas iria nyingĩ tũra incorporate nĩ ciao na nĩo tũrateithania nao tondũ wa mbere nĩo nĩ tũra encourage nginya makambuni ma tũrarutĩra wĩra tondũ rĩu ithuĩ rĩ nĩ tũthire kũngĩkinya kũrĩa matukũ nĩ mathire no rĩu rĩ tũngĩtuĩka nĩ tweherera na andũ arĩa thutha witũ matira menya ũrĩa maũndũ maya mekagwo rĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũthira koguo rĩu ũndũ ũrĩa tũgeretie mũno ta management ya Wambugu kana stakeholders forum ĩno nĩ kũrehe andũ ethĩ thĩinĩ wa mĩbango itũ nĩgetha andũ acio mamenye ũrĩa tũrabanga nao matũrehere ideas ciao cia kĩrĩu tondũ rĩu ideas citũ iria cia tene rĩ ithuĩ twagũtwara marũa posta na tũgateng'era no rĩu o rĩ ndagĩka mwaria ta rĩu tũraria haha rĩ kũrĩ andũ mararia nao me rũraya koguo rĩu rĩ nĩgetha
moke maturehere technology moke maturehere ujuzi ure menaguo nigetha ona tuhonira tungihota gucenjia horo wa urimi onaguo tuike ugie na weru waguo utige gutuika no urimi ure watene. Thank you muno bona chia na wede na wira mwega ucio muraruta ngurekererie nigetha na ithu twendere kumathomithia riu ndungiuga kana ndungigwa ya ati tutina gwitira githomo ndungigwatia ati nduna hota kumenya mehaliriria ma githomo gikiri makoragwo mahana atia kamuiria niria woka wakora andu ni aingi kambuni ni nyingi ihi ni wira uriku ukoragwo ruteirwo behind the scenes nigetha ukorwo wina bebe thako niki gikoragwo gikitwo nigetha gukinyanirie ndetu eno ona ningi ni wahota kumenya ati undu uyu ndukoragwo wi muhuthuria andu moyaga undu ni undu ukoragwo ubagireirwo no igwa nginya principal atwirire maikarire thi kuma of February nigetha magufangire igongona riri ria gukorwo tugiuka kuona urimi uri okoretwo hana nake chairman ri ni atitirithia na twira ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga koguo angikorwo wi mbeu njithi na ni mane mane urenda gukorwo kinyitanira thini wa ukuria wa bururi uyu na kuingirira thini wa urimi guku ni kwagirwo gukorwo ri ungikaigwa kwina githomo itikira kwiyumiria na kuhota gukorwo ugiuka guthoma undu ungi mweru ino ni tafarira ya mugambo wa murimi njita kimiti wa gitau kuma guku mwena wa Nyeri County Wambugu ATC tuganire hamwe twaririe ndiraigua ngoro yaku igi tuma ndiraigua guikara thiini wega ni kunyita tuma ndiraigua guikara thi wa ni twaririe.